It's a sad day kũrĩ KIGIA wa ESTER na kanitha wa JCM. Mogithi maestro KIGIA wa ESTER nĩarĩkĩtie kũrekeria ndeto cia kĩeha na gũtiga akenya mategwĩtĩkia kũgerera page-inĩ yake ya Facebook thutha wa gũtigwo nĩ mwana wake ũkũrĩkanĩte ta Ken. Ken orire kuma mweri 18 March mwaka ũyũ na mwĩrĩ wake ũracokire kuonekana mwena wa Kĩgio Gatanga, Murang'a County. Na nĩ ndeto ĩhutĩtie baba wao KIGIA wa ESTER na njĩra nene mũno, kuona ciũria iria aroria itirĩ na anja ngĩquote ũrĩa andĩkĩte page-inĩ yake ya Facebook. Oh my God, andũ a KIGIA karĩ kĩ ndamwĩkire? No mũnjĩke ũguo biũ? Ngai nowe ũĩ. Ngai omĩrĩrie famĩlĩ ya KIGIA wa ESTER ihinda rĩrĩ iritũ, and may his soul rest in eternal peace. Na tũkĩrora riboti ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ rĩu Bishop Ben na ashirika a kanitha wa JCM nĩmagũmĩirwo nĩ itu rĩa kĩeha thutha wa mũtumia wa mũhũri wa kĩnanda wĩ ngumo ũĩkaine ta Njoroge wa keyboard Madarina kũhurũka. Ũhoro wa kĩeha makĩria nĩ atĩ mũtumia ũyũ ararĩ mũritũ. Woi, Ngai ahe famĩlĩ ya Njoroge kũũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, Bishop Ben hamwe na ashirika a JCM hinya, kuona Ngai ekaga kwenda gwake. Mwathani ũnengere Ken na Magi kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmatheragĩre. Marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. May their souls rest in eternal peace. Amen. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ subscribe nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ, marĩa mahiũ matarĩ marahora, mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magathai. Stay tuned for more updates.